Aroine Thirikari nĩranĩire gũthiĩ nambere kũnyitĩrĩra iheo cia andũ ethĩ kũhĩtũkĩra mathako na tabarĩra ingĩ itiganĩte na itanya rĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako nĩwe Elijah Mwangi ũrĩa ũkũhumbĩte riri mbĩtĩka cia mathako matiganĩte wodi-inĩ ya Gaturi Kiharu County-inĩ ya Murang'a. Victor Kĩnũthia nĩwe ũratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu nĩkuo magana ma andũ ethĩ magomanĩte na kũrika iharo-inĩ mbĩtĩka-inĩ itiganĩte. Arĩa mena iheo ngũrani ta cia wũini, marebeta, mahenya na mũbira makĩgĩa kanya ga kuonania iheo ici. 100 mita nĩndatuĩka namba 2. Haha 200 mita nĩndaqualify gũtuĩka namba 1. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi no rĩo kinyanĩirie mathako maya augĩte thirikari ĩrĩ na mbeca njiganu cia gũkũrana kũnyitĩrĩra na gũkũria iheo itiganĩte. Nĩtokire gũkũ twĩ nao mena timu ya scouting heyo tukiuma haha tũreka no tũhote kuona andũ erĩ atatũ kũringana na iheo iria mena cio cia mathako cia gũteng'era na maũndũ marĩa mangĩ ma mĩbira twĩna acrobat na maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩtwĩtĩkĩtie at the grassroots we have talents. Our responsibility as government is to identify them, we nurture them, we develop them, and we have a future where we can commercialize. Nĩkĩo tugaga talent hera. Nĩ ũhoro hinyĩrĩirio nĩ abithaa mũnene wa rũhonge rwa bũrũri rwa gũtambũra iheo cia athaki ngũrani bũrũri-inĩ Thuo wa Chege. Wĩra witũ nĩ scout for talent na tũmĩnache nĩgetha andũ othe makorwo na growth, and we start all the way from primary school na secondary school. Tarata no mwaka mũcirutithie wĩra na thirikari ĩno nĩ ĩrutĩte mbeca nyingĩ mũno cia gũteithia talanta na development ya talanta. Mathako maya no mahũthĩkĩte kũrehe andũ ethĩ hamwe na kũmonia bata wa kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Nĩ tũrenda kwarĩria andũ tũmathomithie maũndũ marĩa mekuo mahinda-inĩ maya. Nĩ tũrerwo twĩyandĩkithie gũikia kura. Nĩ amu mwaka ũyũ ũngĩ ũrakwa 2027 mũndũ ũrĩa gũkorwo na kura nĩwe ũgakorwo na itemi rĩa gũtua itua mũndũ ũrĩa mũtongoria akwenda amũtungatĩre. Na rĩu tondũ tũkoretwo tũkĩaria na kũu icagi-inĩ tũgakorwo nĩ ateti tũkerwo maũndũ maingĩ, ũndũ ũcio ũmwe ũrĩa ũgatũma ũhingie kĩoneki gĩaku nĩ gũikia kura. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kiharu County ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. Kuma Kiharu tũthiĩ nja wa thingo